Yes. Mundu agitara muturire wake kuma haria kiambiriria ri maita maria ukuitwo ni ngari ciene ri maya uko ni mo maigi ukira maria wikuite na yaku on average. Yes. There are people who were born with their own cars. Yes. Na no wega. And in any case, they were not your individual cars. They were your father's or your mother's. Yes. Mundu ri maita maria maingi ni wikoraga ona rimwe wina ngari yaku ri ni undu wa economies of scale. No igua uibagwo magongona ukaigua ni turaini kari jika pooling. Pooling ni andu kujitana. Yes. Especially ni undu wa maguta uria mahana kwa ihinda ni mui ni kuritu na ningi andu haria turathie ni yaku nderu. Turahota kugia jamu itura riu na ni murakimenya ningi ni kuru makiuga ka pooling ri he andu mundu ucio akorwo wakirora aria oe ngari ciao no ikuame. And I have an example. Kali mukinyitana waweru no akuya andu atano. Waweru ni akire V8. Makamenya ti ngari ingirugamia musafara. Ne gutuikania ke? Yes. Kana 100 series. Riu mwana wikoraga mwaka pool na andu and sometimes it is very smooth. No rimwe ni tuika area gatuika very complicated. Mwaki huwa na wegoko yohana. Wega ka pooling ri sometimes it's very enjoyable. Yes. Wabere muthia mukiria story. If you have people you have interest in common. Yes. Those safari ni thakaraga. Especially kwa muri andu uguo rauga common interest. Yes. And muthia wega. Mugakinya. Na igongona igathi na mbere. Yes. We ukaje guikara ru ukirora andu na maitho. Aria me gukuite. Kona mundu ucio kiri soka. Yes. Thina ukagira ri thabari ya gucoka especially ukorwo murathi along the way ya mwene ngari ino ri yari to interest here and there kana kwao. Yes. Muiwa murati mungikaria kana makauri eginye miri hao Niare itoka kono ku yadengarie miri mukiuga ni murikie ri. Yes. Na mundu kamwe ri. Yes. Ngoro ndacoka no kaigua kamwe kara ya kunyiwa gitaka kaze kego tware murithi wake weikara bega misene muno ugwa ndwara gaini toki akuru nile ngedra muthia nake ciene ya nyama 15 minutes yore siga vigatuika mathaa maya mere na kindu. Yes. Na ndio muramuhurira thimu ndaroya mutadu nothing ngari ikire yake amukuite na 100 series na the cruiser 100 series yake. Yes. Na mwamuthi makapacity yake ri. Yes. Ona cererwo ri na ngikimutiga kundu ku na ngimutiga but you have to be patient. Leo ni mwaterere ri ari coka. Yes. And there's some people matakona ihenya na tonario horo nginya macohi-ini acio mauga ni aguka jasa ndari atutiga bara ndagitutiga guku wes tuacha rigi ni ihenya ri andu mwena nio niki kai murathi kuongithia ciana tha icio ni njuru muno twi guku we agicoka akauga ndikabara kau kao nigathukue Maji hatikire problem. No hati amwe ukorona hekeke. Uciru ni wona gathina wothe. Andu cia tungikura tha ici ri. Kindu irathigire. Andu cia tungikura tha ici ri. By time tuko tu Nairobi, it's no problem. Turai kuona munene ndarite. Waita. Eti hiyo kanyama tulikuwa tumewekea mkumbwa. Yes. Amekunja. Yes. Mwenye tulikuwa tumemwambia tunawekea. Wakiga haithuru. Akiria. Akagutheano. Mukaingira ngari. Ukaigua oya gathimu. Alo. We mundu. Sawa.
kaigua wana tokuera mucie kidogo tuone matha mundu ria uma na hekiri riu ni ambirie kurakara no riu aigua ni mathora thi kuonwo ri akona riu uhoro ucio ri nduri na attack angle akagata ai kile na marakara yes na gito ni ahori report ni aroka kuona mathari ile nake ri ni agitanire kidogo tondu nake ndakuitwo no huthu mucie mukaingira ukamba kona dalili cia kuringa mathaa mangi maya meri na nuthu tondu haria rugite muona haivutu nguku karibuni kamayo kanaga nyuma na nduge mundu ndakiugaga anegora itakwenda mutindate mukiruga muno hai zuru karibuni gokiana atia na ile kurauda urete muno wacha kaigwa muthe wako gwathiriri murithi ni tungiatumaga ciao tene kana refa nyari twa mutumire refa ni wanduthi ukamenya now that is another occasion wacha kaigwa mami wako gwathiriri tauriro ria thimu umurie karati na ngeria uria nyama mathaa maigana ukamenya ni gutumanirwo nyama brot iri ukakuruo yes muri oku riu ukanjia kuhia angira imuri tuthie mari utireire ndakero rakuja yako ratiri na ukeka mundu ekwao no tutige irio cia mami wao niki kukiana ndorere ngiraga kiwasiri reke ori onge Kone kwanyu ngenda tumbe githemba kiu hiki ukaihoria nginya waigua guthie riko kurora ngani kana ukaigua kuria no nginya tweterere irio icio ihie kwani ru haria hakura ngoro pio nini withagio go compound yo survey waikia ritho riko ri mama moko na weka ndo muti wa surface Azo kaigwa muthe wako ugati murithi ui mama ugo ni kwenda ukai no no amenya riu kurite ni ari twairwo kana ine no tumuguthukire akirio haha ukinya handu ukaihuria tondu riu wendurenda riu kwa grace the host ri ukira yangi ini nguthi makinyara magura thie ndugithie nayo gire andu kwanyu ngera tuthie uguo ukaihuria na kuga no me good ya there yes no kauma ukoya nduthi ekuige taoni kuri ungiona ngari ya guthie ki ya kuringa nginya Nairobi yes kaigwa gataoni ki hau ke ru haha ri he ngari ku ici witukaga no ciambe ikuige kahuro aiwo kahuro ri okoria ngari cia Nairobi ciagirwa kwa cia murengo kaigwa mwana athiri ne tokire mathome kaigwa hende thire thaa icio ri kehore thimu rũgongo yorie tondu niagite andu bari atatu yes adrene emacharia yes kwena muyo rũgongo rũu ariho enado hakire muthii umwe kauga ni mukumwa yes wakiwa sawa at least I will go I will travel back wewe uthina ciafara tondu inaniriria ri matina na ihenya ni maana kurara vaikaranga
Koria mundu cio tamorie kana ni ikorire. Ni umire. Macharia. Baadhi ni umire. Atatu. Ni sawa. Alisikia nena sawa. Koria heuga atia. Heuga ndangikura na andu atatu. Ndio ndio tukire. It is now headed to 11. Na ndio tigire mbogi yaku. Wamera wewe ndo wathi ugethe cia bara. Yes. That you want to prove to them that you know your way around. Na we mundu wa matha. Wakinya andu ukona riu ni ukurara. Na we na giconoko muno gia gucoka kundu mundu kuria. Yes. Akuria ukuri mundu agikombora handu akoma. Oya. Anja kidogo. Serina. Ndio tigete nyumba. Ina nebo to behau. Ijawa. Jawa. Owe katri muduri. Niona wathi haya haraka na mulika. Wewe una haure. Ocio niguo mukao uria wigikiro guku. Handu ungiona tona mwega. Yes. Wathi hau. Reception ina girofu ya watigana. Na ni hatiranie waru korita. No le reception yararia Jojo. Una customer. Kamuria. Mrari ya tia nyumba. What's your man na 150? Sia mere ni ile. Na onio. Okora javi arutuo. Ena yekune ko kigima ya kazuku. Kana kianyo kia rofa. Wakora hau waingira ria korido. No ko thiine ne kwarie. Hau gatagati he kigwa kirigirwo na mahiga. Na itangiri atiganeirio ria mabatiri atene. Nyumba yo we njari. Menye-ini ya mirango ni urora thiine. Wahingũrwo mwacemania na mbia kiuma. Tũtiroragĩra andũ mathaa no ume thaa thita rũciũ. Reke nĩ ngũka. Ũgacoka harĩa uma. Mũndũ no one ndu. Nduthi ndĩũgiaga no ndĩgĩgũkinyia Nairobi. Ndagwĩra ũcokaga kwĩ mbogi iyo yaku. After swallowing humble pie. Gĩconoka atĩ ũinũke. Tũgĩmenya ũthirĩ kũndũ ũthiĩ. Wanateithio ndũrĩ ngari nĩ ndĩrenda ũmenye ũndũ ũmwe Sami. Nakwanja na nĩ wĩtirie wakora ngũkũ ciathira. Ona ũtegũbangĩte kũnyua nĩ ugaga nyamũ nĩyo. Nyamũ nĩyũke. Ũrikĩrie kĩ? Ĩna mũgwanja na 44.